Gatho cia mwanya mwirori wa Kio TV ni gukorwo kinyitana na ithui umuthi ni tariki 4 naguo mweri ni wa mugetho. Gatho cia mwanya ni nyitaniri waku ni njitagwo Irimu wa Wanjiru wena uri ungi wa studio turi na Naomi wa Amathu uria wikarire metha ya utauri na njira ya shiko. Tukiambiriria munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki ni ataririe uria maundu mothe maria thirikari irakinyaniria ari maundu maria mandikitwo hindi ya kampeni indi amuku thirikari makoretwo makigeria kuonania uria maundu macio ari magukorwo ati ni marakobania na ningi Kindiki akiuga ati thirikari ya President William Ruto ni ikireire makiria kuona nginyagia thaa ici hari maundu maria ihotete gukinyaniria. Nurses, other than the ones you've mentioned, can somebody run? I can't. We are at the tail end of operationalizing or completing the operationalization of component 1 in our view, which is the business support grants, business grants, startups. We have seen a lot of impact. And that component is about 5-6 billion Kenya shillings. Because of the new numbers, we are now talking about 121,000 beneficiaries. We have seen how powerful, how impactful on micro and small businesses and startups. And therefore, the President directed us to make sure that the remaining components, including the on-job experience, skills development, and the recognition of prior learning components, as well as access to government procurement opportunities, AGPO, be fine-tuned further to make sure we remove any excesses of unnecessary activities and budget lines that do not create impact to young people. As a result of this afternoon's long meeting, we've been able to make significant savings and removed some of the non-essential budget lines, reduced some, deleted completely others, reorganized all those components, and we have made significant savings, and those savings will be deployed to increase the number of beneficiaries in 2 main high impact areas, namely the business support grants, and secondly the on-the-job experience, including the skills development program that we are going to have under the RPL. Na kiama manathi mwena wa Nyamira ni maheanite mukana wa mugomo wa thikũ 14 kumana na gukorwo matari na rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra kwaga kũrĩhwo na kũnyamario. Atongoria a kiama kĩu morotete thirikari ya kaunti ĩyo makiuga matirarũmbũyania na manathi ũrĩa kwagĩrĩire. nurses wamehamia, wengine wametoka. Sasa wale wachache ambao wamepaki wanafanyishwa kazi nzito sana. Hasa tunalalamikia jambo ambalo county government imepanga, inawatoa nurses kutoka kwa zile facilities tunaita dispensaries na kuacha nasi mmoja ahudumie wagonjwa, afanye ile kazi yote, na kwa njia hiyo wanamnyima zile siku zake za kwenda leave. Hata wakati amefiwa na mtu wa ndani wa familia haezi akaenda. Sasa itabidi kwamba hiyo facility ipate kufungwa. According to the Nursing Council of Kenya, a standard roster, a nurse is supposed to work for 40 hours. But as we speak, nurses are working 70 hours in a week. The county government should come out and clarify on why it has not employed nurses. Right as we speak, we are telling the community of Nyamira that they are being treated by quack nurses. We have our station, our in charge, facility in charges, and the chairman of the facility are currently recruiting nurses which are not known by the county government public service board. According to MOH norms, inasema kwamba at least kwa level 2 tukue na nurses 4. But at the moment it is a favor that tunafanya, we sacrifice ourselves.
tunafanya watu wawili. But wamefikia mahali kuna jamaa wanakaa kwa ofisi. Wanaamuka asubuhi, sijui ni ndoto, wanakuwa kwa ndoto, wanaamuka, wanaanza kupiga watu transfer, wanaacha mtu mmoja kwa facility. How can you work? So we are telling the county government of Nyamira, if the county government of Nyamira is not working, wacha ikuwe dissolved, tujua hatuna county government of Nyamira, instead watu hapa ni kupita they are affecting other people's welfare. Na hau twakinya tugikiria oro hanini ni turacokereria na ripoti ingi. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo Kemuma, njoo na mi twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo na mi twende Kemuma Engineering System. Wa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Mwangaza wa Neno FM, shesheni ya redio ire kurehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano. Tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini. Nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie wa Githima rucini thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto theinie wa tabarira ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanira na Celestine Waka the Favored One theinie wa tabarira ya Shangwe. Igikinyiria thaa 10 ukaingira kiberereki theinie wa tabarira ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithira KW mugatereva na kinyagia thaa 2 cia utuku, na kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanira na Susan Wangoro the Women Rep theinie wa tabarira ya Ikumbi rĩa Kĩgoco. Tomugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiumite kanua-ini ka Jehova ni gituragia mundu muoyo.
na uwezo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba. Lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, hallelujah. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rucini nyitanagira na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry tabarira-ini ya neno la uzima. Kuwa na uwezo wa kukataa hata kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandiko, ukahoerwo na ukaheo mwihoko muturire-ini. Neno la uzima nitugie kariko. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na uigiririki munene barabara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici citoro Esambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorova ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM. Kana utuhurire thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ni wiharirie kuoya ikinya mbere hari kiria wiriragiria guthoma. Ndugathinike ringi riu kuona Jewel Technical College mari haha ni undu waku. Tuthomithagia kothi tiganite ta journalism and media studies niguo memerekia, hospitality management niguo rugi, cosmetology and beauty therapy nimo maundu mege maingi no thaka, ICT, electrics and electronic engineering, healthcare and caregiving na makiria moguo. Ni turi na thiomi cia nanja nicio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya gatandatu kurigania na TRM. No tuhurire thimu namba bogo mugwanja kifugu imwe githatu kifugu mugwanja imwe niyo 0701 300 071 kana no tucherere rurenda-ini rwitu ni ruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime mona kuwa indo ciaku ungiatia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria Kimuma Engineering System umereme kuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system ira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi twa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793 494949 kana 0793 949494 kana 0793 595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe
ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ndĩkũrahagira arigitani matiganĩte. Nĩ ngatho twarĩkia gũgĩcokereria o rĩngĩ President William Ruto nĩanĩrĩire mũndũ o wothe ũheagwo ciringi 30,000 gũcoka na thĩ ndarĩrutaga igoti ona hanini, na kĩũrĩa ũheagwo 50,000 akũgũithĩrio igoti kuma gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Akeria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mũcemanio na ahũranĩri a iturwa itiganĩte na kĩama kĩa UDA, President akiugĩte kana nĩorĩtie ahũranĩri a iturwa na kĩama kĩa UDA guothe bũrũri-inĩ gwĩthemana gũtuaga ũteti ta ũthũ na kũmenya atĩ ona thutha wa ũteti mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. Wapi nduru ya Daktari William Samoei Ruto? Bunge ikifunguliwa in the next week, tunapeleka mapendekezo kule bunge. Kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. That is number one. Because we have steadied the economy. Tunaelewana, my friends? We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. And that is why we are going to Parliament. We are now saying that any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Number two, we are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. 1.5 million working Kenyans will not pay any taxes. 500,000, another 500,000 working Kenyans will have their taxes reduced from 30% to 25%. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living so that the people at the bottom of the pyramid, we can be able to support them. Nominations must be free, fair, credible, democratic. And we will make sure, sijui kama tunaelewana, mwenye kushinda atashinda kwa haki, mwenye kushindwa ashindwe kwa haki, alafu tuungane tusonge mbele. Ikiwa UDA itasimama imara na tufanye campaign ya kutosha mpaka kule mashinani, Kenya will have a strong democratically elected president with a strong government. President Ruto is building a coalition, a national coalition that has a purpose, that has a direction, that has an agenda. It is a broad-based coalition for the benefit of the people of Kenya.
Na arutwo aingĩ makoragwo na nyota ya gũthomera nja wa bũrũri no aingĩ makahĩngĩka nĩ kwaga mĩtaratara mĩagĩrĩru ya kũrũmĩrĩra. Na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Maureen Wanjiru nĩ aharĩrĩirie kana nĩ aunanĩire njung'wa na kambuni itiganĩte iria ikoretwo igĩethera arutwo kwĩyonera mĩeke ya gũthomera nja wa bũrũri. Githomo ni bũngũro ya mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ harĩ mũndũ o wothe. Nuthu ya arutwo arĩa marĩkagia kĩrathi gĩa form 4 gũkũ bũrũri-inĩ, nuthu yao makoragwo makĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri gũthomera kuo kothi itiganĩte kũringana na ndari ĩgiĩ gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2023 nginyagia mwaka wa 2024. Arutwo makĩria ma 15,000 nĩo magĩrĩ na mweke wa gũthiĩ gũthomera nja wa bũrũri. Gĩthomo kĩa nja wa bũrũri gĩkoretwo gĩkĩrirĩrio nĩ gũkorwo gĩthomo kĩa masters degree kĩaga ihinda inini gũkĩra mũrutwo ũrathomera gũkũ bũrũri-inĩ. Oho gũkorwo na mĩeke mĩandandũku ya wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ njaranĩirie na kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Study Now na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria arutwo gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na mabũrũri ma East Africa gũthiĩ gũthomera nja wa bũrũri hatarĩ marĩhi. Eve Warũĩ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wonjoria kambuni-inĩ ya Study Now, nĩwe twaranĩirie nake agĩtũtarĩria meharĩrĩria ma mũrutwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia gũkinya yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte nja wa bũrũri na gũthomera kuo. If whether he trade you to retrade or we get Study Now, mwikaga ati nĩ gũteithĩrĩria andũ mathiĩ mũrĩmo kana inyuĩ nĩatĩa mũrakomũgĩka? Okay. Study Now nĩ ta agency ya gũtwara andũ kũthomera mũrĩmo. Nĩ tũplacaga arutwo in different universities iria ciĩ mũrĩmo. Mũno mũno twĩkaga UK, twĩna Canada, twĩna Malta na twĩna Germany. Koguo mũrutwo onania interest ya gũthomera abroad, atwĩra arenda gũthomera kothi ĩno neno tukamu advice nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩkorwo best ya gũthiĩ gũthomera kuo. Yes. Alright, hitrege Eve no tarĩrie mũno makĩria. No mũndũ wothe ena mweke wa gũthiĩ nja wa mũrĩmo kana hitrege mũrakomũkĩrora kĩ? Nĩ tũroraga mũno okorwo mũrutwo nĩ arenda gũthomera undergraduate degree, na ĩno nĩ mathomo marĩa mathomagwo after KCSE, kana mũrutwo nĩ arenda gũthomera masters, nĩ kũ depend na program ĩrĩa mũrutwo arenda. No rĩu nona wĩkĩte KCSE ndũngĩka masters, no nginya wambe wĩke degree, no nginya wambe wĩke degree nĩgetha wĩke masters. Koguo nĩ dependaga na program ĩrĩkũ. Koguo mũrutwo no athomere, nĩ ndĩna wĩtĩkia atĩ mũrutwo o wothe no athomere mũrĩmo, no nĩ kũ depend na program. Kuna program ũtangĩka ũtakinyithĩtie handũ. Okay. Yes. So mũndũ ũtangĩhota gwathĩ gwathĩ. Nginya mũndũ ũnyitĩte ndi? No thome. Okay. Yes. Alright, hitrege kwĩna mĩaka limit kana mũndũ na mũndũ wa 50 nĩ egũka? Undergraduate degree nĩ limit. Ndũngĩthiĩ gũthomera undergraduate degree kana no ikorwo ĩnditũ mũno wĩna above 28. No masters ndĩrĩ na limit. Undergraduate ina limit tondũ arĩrĩ nĩ gũbataranika kuonanio nĩ atĩ ũkoretwo ũgĩka mĩaka ĩno yothe. Nona koguo nĩ ma expectaga mũndũ ũrĩa ũreka degree nĩ mũndũ mũnini. Koguo ũngĩũka na mĩaka mĩingĩ no ikorwo no hakorwo he haritũ hanini. No masters ndĩrĩ na limit. Alright. Wengi mũno makĩria. Iu kwa yokona mwĩroni wa tũrora hwainĩ wa ũmũthĩ aigua atĩ mweke ũyũ nĩ mũhingũre mũno makĩria. Maratathi marĩa egũka namo moko-inĩ nĩ marĩkũ requirements iria arabatarĩkana nĩguo mũnjie kũmũkorwo mũkĩanjia kũmũharĩrĩria gũthiĩ? Alright. Nĩgetha ũthomere mũrĩmo first nĩ ũgũbatarĩka gũkorwo na passport. Ndũngĩthiĩ ũtarĩ na passport, nĩ ũgũbatarĩka gũkorwo na official documents. Okorwo ũrenda gũthomera undergraduate no nginya ũkorwo na your official KCSE certificate, na matiendaga kuoya printouts. Ndũgoke na kĩndũ fraudulent. No nginya ũkorwo na the original documents. Icio mũtikarehe. No nginya ũkorwo na the original documents. Na okorwo nĩ masters no nginya bado wongerere degree certificate na transcripts ciaku. No nginya ũkorwo nacio ciĩ original. Alafu nĩ ũgũbataranĩka gũkorwo na CV, detailed CV. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, no nginya wonanie atĩ ndaumire cukuru mwaka ũyũ na ndenda gũthomera mwaka ũyũ, kahinda gaka ke haha rĩ ũkoretwo ũgĩka atĩa. Na ndũbatiĩ gũkorwo na gap ya more than 6 months. No nginya ũkorwo
every time in between niyo accounted ni ugete ngoretwo haha na haha na haha na ni gufatanika ukona two academic kana professional references na kono ginye kro recommendation letter kuma maybe kuria warutaga wira kana shukuru iri ukoretwo githi na no ginye itwarane na CV yaku noi okorwo ni uroga reference yaku ni haha darutire wira no ginya CV yaku yona ni warutire wira hau ini no ginya nigetha acio shukuru iyo renda guthie mahurira mundu uyu kana magiria ku reach out merwo ni mani arutire wira haha koguo no ikorwo iri academic kana professional. Haya ni gufatanika ukona statement of purpose. Statement of purpose ni document ikoragwo address itwo gwe shukuru. Na reason ya statement of purpose ni kuonania ati ndenda guthomera kothi ino na ndenda guthomera university ino, reasons ni ici. Nona no ginya amenye kothi ino ndenda guthomera ri ndenda kumithomera niki na niki ndacagura university ino, no ginya ukorwo ukimenya maundu mothe ndungithi handu utaramenya urathirwo ni wikatia. Nona koguo nigetha university imenye yenyewe murutwo uyu ndenda guthomera haha ni arona ni akumenya, yes ni arona ni interest na ni arona ni yes ni njui university ino ni heanaga kothi ino na ni njui heanaga kuringana na 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ni mwako mugithithia no guthondeka CV tondũ rĩmwe magira aingĩ. Nĩ tũteithagia mũndũ tondũ nĩ ũgũtũtũmĩra CV yaku tuone na ningĩ ona tũngĩmĩheana ina gaps ndĩgwĩtĩkĩrĩrwo. No nginya tũkwĩre, no nginya tũkorwo transparent tũkwĩre atĩrĩrĩ CV ĩno yaku ina gap ya 6 months ndũgũkorwo ũkĩoyo nĩ cukuru ĩyo. Koguo no nginya tũgũteithĩrĩria na documents. Nĩtũkoragwo na service ya gũteithia arutwo na documentation. Nĩtũkoragwo na documentation guidance. Tũkamũteithia kũmwĩra atĩ nĩgetha ũthiĩ cukuru ĩno nĩ ũgũbataranika gũkorwo na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Okorwo ndũrĩ thiĩ ũgacarie tondũ ngĩoeka ũtarĩ nayo. Muramende toria ndetoshira kuria kuri arigi muno makire mako makiremerwo ni ditino ya hoka kuikuria kana kuya mwingi muno makini ndio uhoro wigie besha yuta study na uri muramarihia na mutegi mutaratara yanyu hana choka ni uhoro wigie besha. All right twajije na kurihira shukuru arutwo ni mari kwayagirwo kuriha shukuru yao you pay for your own fees totally na scholarship no services cia study now durariha na fees yaku ri urariha direct to the school nduraturiha ithui koguo uhoro wigie besha ithui nduraturiha services cito no ni ukuriha shukuru na ni ukuriha kuri urathi guikara ni ukuriha flight ticket yaku na ni ukuriha visa. Koguo ithui kuri study na nduraiha kindu no application to step by step utikire tutauteithia nakio no nduraturiha no. Alright kuona goya mwingi muno makiri kuriha mbere kana kuriha thutha mitatano yarikiria. Alright kwena university kama shukuru metagia 50% upfront ma nigetha wadmitwo nigetha wanje guthoma no ginya wambiorihe a certain percentage no hinya muno ukore maretia 100 ni hinya ndungitio ciothe no ni kat percentage ukuriha negocihio kahora ni ku depend na university ni megukuhe installments kana payment plan na nigo ginya na opportunity cia murutwo au maguku athire no a work as a study. Koguo wathi ku no uthi ukirutaga wira no ndiramanisha ati ni wauma haha utari na mbeca no ginya ukorwo na the full amount as much as dolari hayothe no ginya wonanie yenyewe ndinayo tondu no ginya marore bank statements marore proof of funds no igufataranika bado proof of funds no ginya wonanie ati as much as dolari ha 50% the remaining 50 ndinayo koguo ni getha mamenye wathi ku ri ndurathi kuhinyirika kuri ha fithi no ginya mamenye wina the full amount. Alright, kwa adumaturora na special regional share kana shiana mari kirie kigeranio gya KCSE na kiraniriro isheke mundu uyu abate kwa kihariria ri ko kwa ki apply obigu bomera jawa flori kana ni arikia miaka ile ni gware shiria anga no bomera jawa flori ore jugaga ni ati as much as mundu ndari na ihenya ajia taishi start now. Start preparing now. Nuona ni ya interest niwera muciari waku hena by the way ndenda guthi guthomera murimo ndarikia nigetha muciari aje kwihariria ginya mentally ni wega kwihariria ginya mentally ni ndu wa mbeca ni ndu wa kumenya mwana wakwa arathie mwaka mugima ka miaka 2 ka 3 nigetha mundu aje kwihariria mundu renda tuge the closest intake tunayo ya May
aje ku apply thaici start applying now nigetha process yaku igakorwo more seamless na tukamitora kahora tondu aruto ingi ni mokaga muno last minute na tugatengera and it's just a matter of kwajia tene nigetha ndugakorwo nogete ndugakorwo na overwhelmed ndugakorwo na stress tondu nwe ugitengera ni gukorwo na stress okay yoragia na muno makirigwa guthathitia mbeca nigetha process ko more seamless na less stress free ukajia tene. Alright, muga mutirihagia hii mari manyu mwakorwo mukionera ko tondu nitramenya ni biashara kana ithuguri muruto ona nia interest tutithiaga ati gucaria institution. We already have partners with this institution. We have partnered with them. Kwa we uroka kuga ndenda gwika kothi institution eho na ndogiaga sports no ginya no anga wahitoka intake yaku no ndogiaga sport ona ngemi intake ni guthie intake yenge kwa institution eho ti ati ni guthie twathi gucaria and we have partnered with these institutions. Amwe aruto aya mathomaga na scholarship hatari marihi na ange magakorwo makirihirwo marihi ma fithi ni aciari ao undu uria kaige utuikaga muhinga kuri aruto aige ukirikana marihi ma mathomo macio makoragwo mari iguru muno. Ithwe muno challenge ikoragwo ku keep consistencies na aruto na aruto aige ni mashoaga interest na makajia process na magathie afu yakinya hado muruto ni akira no waje gucaria muruto waje gucaria tondu ramona afu ya kuheriria iteke kuthira nirio ningi muruto areyonania ringi afu reka have kubidi tukatengera na ni muruto akirire kana twajia muruto akira akarigwa akaje kugate igwe ni tutara muruto no na ni atarashokia message tarawa ya thimu kakile takio aruto muno macemanagia na challenge ya funding na ni undu meshiragia twina scholarship but that's not true to ithu tutiheanaga scholarships no ni tuiraga aruto ongiona funding ja no to work na funding yaku kwa onakorwo tutiraheana scholarship ndiramaanisha ati ndungithi gucaria scholarship we hari ukona scholarship hati na thina tukoya funding yo ithu to work nayo but we don't have scholarships kwa ngeciria muno challenge aruto ni funding yo no hari ithwe ni consistency. Mundu kuga ni guthomera nja wa bũrũri no nginya nake akona tokwa marihi mamo bari muno makiri mari iguru hanini itirege mwe kugweta bei yo ya kushana nja wa bũrũri mundu munini kana mundu wandi habesha nini bia average afate kona biashara na account yake average for your tuition fee twaje na marihi makuri hashukuru guthoma average ikorwa 2 million shillings and above and this is on the lower side to the range ito ikorwa kuma 11,800 to 17,000 pounds neno ni for one academic year dauka one academic year ndiramaanisha ati muruto wa masters ni guthia thome mwaka umwe no undergraduate degree ni gufatara nika guthoma miaka 3 kwa wa masters no ni ari ha mwaka umwe 2 million shillings no oyo wa undergraduate ni kufatara kuriha 2 million for the first year 2 million for the second year 2 million for the third year ndukarigana muruto no yariri ha travel fee ni anywhere arayogorera flight ticket anywhere kuriha accommodation na no ari gufatara nika kuriha visa kule agi gwitinia ya kule na mabongo na koma muruto no oreshugurikia kana na horo igi agent igi muro makiria ndike kana nyembo hau horo igi ati adwa ma vija wa furi ama bigo mana arege tigwa ma biwira wakotre igi mudo sheja ku reach out to the agent ni afatara to ivi fulani yake wona nyine mwafuatirira muruto yo uri abigo makoria kana rera yakureria mwagirira nitwendaga muno kumenya uri aruto marathi na mbere makinya shukuru na the reason is ni ithu twagutwara nona ni ithu twaru ku recommend shukuru uyu ni ithu twauga ati shukuru uyu ni mwega na ki kogwo wakinya it is only right for us to follow up tumenye aya muruto fulani ni athire kwathire atia muruto fulani ni ajirie kothi yake kurathi na mbere atia ni aragia mathomo maria erigirire athiaga nigetha tukamenya if there is a problem ni atia tungika if there is something we can do or something we can do no hinya twage gukorwo no ndwa gwika tondu nona institutions ithi ni twa partner nacio kogwo ona kugithia atia kana atia no twarie na institution tumenye haya ntwarehire muruto kurathi no niki you see
Right, hitreje tukitiriha. Gitikiria uikarire. Niki ujukoro kinyereria muruto bini wa burito wa Kenya kwina university na nisho ya na COVID. Niki ugiuga birede obieja wa furi niki kieja wa furi ukigituma kiushige mundu yugukwathia gakome kuri. Tikuga ati local universities shitire na good education. They have very good education. No kwegera global degree ni very important niki todo nira open up opportunities not only here ginya kou todo wale kia guthoma ri ni makuheaga ka period ga guikara ku ni megukuheaga post study work visa koguo ka period gaka wale kia guthoma wajie kusharia wira nona wagia wira no wagira work visa ku koguo muruto ungienda guthie ku arikia athie age wira ku very possible muruto enda athie age arikia guthoma ashoke nigetha akona their global degree ekumopenera up opportunities nyingi muno koguo a global degree is very important na mundu wina wiriragiria guthie ingimuhimiza muno athie. Yes. Mwakine muhingire. Atane muko wake ukorori mwe. Ma haula. Tukohida. Alright, bege bodo hitre gini rwa mudo tereke geda ukora kibukinya muno makinya. Social media cia muri itate na muko. Tukora twe platform show there, twe Instagram, twe Facebook, twe TikTok, twe Twitter, ona LinkedIn tureko ugotona Study Now EA. Kogo ni Study Now EA ni East Africa na muno itagetaga aruto a Kenya kogo nikyo tumeraga muno reach out hari Asia accounts to ni sure tura target muno to no twina branches igi to Kenya too twina our main branch koroko UK na twina igi Nigeria twina 3 offices in Nigeria na twina ya Turkey bado kogo ya Kenya tumatagetaga na Study Now EA nigetha tukamahe services as close as possible. Kwa wamodu agenda go to reach no at Study Now EA atotumire message immediately you send it kwa mudu go shokiria message. Alright, hitagita hutende kemwani kwa vile go shikori. Gutire kindu mundu agiwa aenda gwika wage gutire kindu ngiaga tondu no na tutira partner na institution imwe twina kadhaa koguo ona kothi no ingiaga haha inayo haha koguo anything you want to study twinayo. Mafurori maria makoretwo na namba nene ya arutwo kuma guku bururi-ini ni bururi wa Australia na kuri mwaka-ini wa 2023 arutwo matanyihiire 8,307 nio mehotanire mweke ucio wa guthomera bururi-ini ucio na mbeo ikiongerereka kuri mwaka-ini wa 2024 na gukinyiria arutwo 9,522 na area riu eviete yongererekete. Bururi wa US ni ungi arutwo a Kenya makoretwo magikia ihoya ria guthomera kuo gatagata-ini ka mwaka wa 2023 nginyagia mwaka wa 2024 arutwo makiria ma 4,705 nio megeire na mweke wa guthomera bururi-ini ucio. Kuri oguo kuri na bururi ungi wa United Kingdom, UK, Canada, India hamwe na mabũrũri mangi na maria makoretwo makihe mieke arutwo kuma guku bururi-ini wa Kenya guthomera mabũrũri-ini macio. Githomo ni kiega na gutiri mundu muhingiririe guthie na mbere na kuongerera githomo giake even guku bini wa bururi ona manja wa bururi. Study Now nirakuhe mweke guthie guthomera nja wa bururi angikorwo ni ukinyanirie ikero ngiribotera Kiheo TV njitagwo Morina Wanjiru. Nigatho mundu gwitwo Morina Wanjiru ni gututariria makiria cigimaine uria mundu angithoma na hote kwigwatira mwira nja wa bururi. Tucemane nao na cihanda thaa 3 njitagwo Irimwa Wanjiru mutwathiriri na njira ciko auma na umi wa mathu thie na mbere na gutucagura.